cianarahoka ikatirĩrĩra kũnjĩka ũru na igathugundĩra meciria moru ndagwĩtire we ndici nawe ũgĩũka Jehova we ndici ũgĩtoria mbara ndici nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanangĩria bara wanarũa ndũiga nĩ wega aiai nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanangĩria bara wanarũa ndũiga nĩ wega Irimũ na ndwari ciana ngora ngekora gĩtanda-inĩ ngomete thibitarĩ ngĩgwĩta raba nawe ũkĩhonia raba nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanangĩria bara wanarũa ndũiga nĩ wega aiai nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanangĩria bara wanarũa ndũiga nĩ wega ng'aragu na nyota ciananeneha ngirĩte njagĩte gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua ngĩmenya we ndirĩ wĩ mũheani ndirĩ nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanangĩria bara wanarũa ndũiga nĩ wega aiai nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanangĩria bara wanarũa ndũiga nĩ wega nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanangĩria bara wanarũa ndũiga nĩ wega aiai nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanangĩria bara wanarũa ndũiga nĩ wega
Yeah.
ũndũ nĩ ũndũ wa bũrũri witũ wa Kenya nĩkĩ akũmenyereire mwaka ũcio wothe ona economy nditũ Ngai nĩ akũmenyereire agatũma ũrĩe na ũnyue agatũma ũrĩhe nyũmba wĩna gĩtũmi gĩa kũhoera bũrũri wa Kenya ũkĩraga Ngai nĩ igũrũ wa maũndũ mothe ũkĩraga Ngai nĩ igũrũ wa economy ũkĩraga Ngai nĩ igũrũ wa bũrũri wa Kenya ũkĩraga Ngai nĩ igũrũ wa thamaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũnene wa ita na mũthamaki mũnene wa ita twagũtĩĩa tondũ we wĩ Ngai igũrũ wa maũndũ mothe twagũtĩĩa tondũ we wĩ igũrũ wa thamaki othe twagũtĩĩa Jehova Ngai tondũ wĩ igũrũ wa economy thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wĩ igũrũ wa thamaki wĩ igũrũ wa indo ciothe Jehova Ngai wĩ igũrũ wa ngai ciothe twagũtĩĩa twakwambararia tondũ Ngai nĩ tũkuonete hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mwaka ũyũ wa mbere thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kuma twacagũrana tũragũcokeria ngatho tondũ Ngai nĩ ũtũrũĩrĩire mbara tondũ Ngai nĩ ũtũteithĩtie tondũ Ngai nĩ ũkoretwo hamwe na ithuĩ nĩ ũkoretwo ũgĩtũengera gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua nĩ ũkoretwo ũkĩhingũra njĩra ona economy nditũ Jehova Ngai nĩ ũkoretwo ũkĩonania twagũcokeria ngatho twagũtĩĩa mũthamaki mũnene wa ita Jehova Ngai we wĩihũrĩtwo nĩ hinya we wĩ igũrũ wa thamaki othe we wĩ igũrũ wa ngai ciothe we wĩ igũrũ wa charity ciothe we wĩ igũrũ wa maũndũ mothe we wĩ igũrũ wa economy ya Kenya we wĩ igũrũ wa judges ciothe ya Kenya we wĩ igũrũ wa governors ciothe ya Kenya we wĩ igũrũ wa andũ othe Jehova Ngai thĩinĩ wa ministry ciothe cia Kenya Jehova Ngai tuge we wĩ igũrũ wacio we wĩ igũrũ wacio Jehova Ngai na wĩna ũhoti wa gwathana wĩna ũhoti wa kuga Jehova Ngai wĩna ũhoti wa kũmatha twagũcokeria ngatho twagũtĩĩa mũnene wa ita tuga we wĩ Ngai tuga we wĩ Ngai igũrũ wa ngai ciothe tuga we wĩ Ngai igũrũ wa wathani wa Kenya we wĩ Ngai Jehova we wĩ Ngai mũthamaki we wĩ Ngai mũtorania we wĩ Ngai Jehova Ngai amũkĩra ngumo na ũgooci Jehova Ngai tuĩka wa gũtĩĩka tuĩka wa gũtĩĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twaririkana bũrũri ũyũ witũ Ngai twawĩiga moko-inĩ maku nĩ tuonete maũndũ me magigi nĩ tuonete andũ makĩmbũrio Jehova Ngai moragĩtwo Jehova nĩ tuonete iko cia arũme na arũme nĩ tuonete iko cia atumia na atumia nĩ tuonete maũndũ me magigi Jehova Ngai marakara maku Jehova Ngai nĩ ũmaitĩrĩirie thĩ na nĩ ũmaitĩrĩirie thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ twĩyoneire Jehova Ngai nĩ tũiguĩte Jehova nĩ tuonete maũndũ magĩkĩka tũkona mĩciĩ Jehova Ngai ĩgĩtiganwo tũkona maũndũ maritũ Jehova Ngai tũkona andũ makĩrarĩra tũkona Jehova Ngai andũ magĩtwo kinya gwa gũkoma nĩ ũndũ tu wa mehia maitũ Jehova Ngai nĩ ũndũ wa maũndũ magigi Ngai tũgwĩkĩire nĩ ũndũ Jehova Ngai nĩ tũhete mĩhianano nĩ ũndũ Ngai Jehova Ngai nĩ tũgũtiganĩirie oh my God and my Father ihinda rĩrĩ twokarĩ wa Jehova Ngai tũgĩũka kũrĩkia mwaka wa 2023 twoka Jehova Ngai tũkiuga Ngai tũigue Jehova Ngai tũrore Jehova Ngai no cũthĩrĩrie tuĩka Ngai wa gũcũthĩrĩria bũrũri waku tuĩka Jehova Ngai wa gũcũthĩrĩria ciana ciaku tuĩka Ngai wa gũcũthĩrĩria families
Ngai iria Ngai ciotokeire maundu maritu tuika wa gucotheria ciana ici innocent Jehova Ngai iria cirararira ingĩ cikaga gũthiĩ thukuru ingĩ cigatuĩka cukura. Oh my God and my Father, tuĩka tu wa gũcothereria, tuĩka tu wa gũcothereria Ngai, tuĩka tu wa gũcothereria Jehova Ngai, na wĩiguĩre bũrũri witũ tha, iguĩra bũrũri witũ tha Ngai, tuonokie Jehova kuma gwĩ thũ citũ, tuonokie Jehova Ngai kuma kwĩ wathani ũyũ, tondũ we wĩ Ngai Jehova Ngai, tuonokie mwene hinya wothe, tuonokie Jehova Ngai, no twĩiguĩre tha, twĩiguĩre tha Jehova Ngai, igua tha Jehova Ngai, igua tha Jehova Ngai, twĩiguĩre tha Ngai. Oh my God and my Father, Jehova Ngai onokia bũrũri waku, onokia bũrũri waku wa Kenya, onokia Ngai tũkĩingĩra 2024, ndũkareke andũ aku mathire, ndũkareke andũ aku Jehova Ngai meyũrage nĩ ũndũ wa depressions, ndũkareke andũ aku Jehova Ngai matuĩke a gũthira Jehova Ngai, reku gũkorwo na matigari Ngai, reku gũkorwo na survivors thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, arĩa mariugaga atĩ we nĩwe Ngai, arĩa mariugaga atĩ we wĩ igũrũ wa maũndũ mothe, arĩa mariugaga atĩ we wĩ mũhotani, reku gũkorwo na matigari Jehova, reku gũkorwo na survivors thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, arĩa mekuona ũhotani wa Ngai, arĩa mekuona ũtorania wa Ngai. Ndũgetĩkĩre kũnina tu bũrũri ũyũ Ngai, ndũgetĩkĩre tu kũnina. Twanona Sodom and Gomorrah ĩgĩcinwo na mwaki ĩgathira biũ, twanona hĩndĩ ya Nuhu andũ magĩkuo na maĩ. Jehova Ngai, no ithuĩ nĩtwĩkĩte mehia ta macio, o macio mekagwo hĩndĩ ĩyo Ngai, na nĩkĩo Jehova Ngai wĩitĩrĩirie marakara maku. Oh my God and my Father, tuoka tukuwa mũthĩ, tuoka twĩgũthaitha tu Jehova, tuoka tukuwa mũthĩ twĩta Hezekia wa mũthenya wa mũthĩ, twĩkũrĩra tu nĩ ũndũ wa bũrũri wa Kenya, twĩgũthaitha tu nĩ ũndũ wa bũrũri wa Kenya, twĩgũthaitha nĩ ũndũ wa njiarwa citũ, twĩgũthaitha nĩ ũndũ wa andũ arĩa tũitainio nao, twĩgũthaitha nĩ ũndũ wa andũ arĩa me thĩinĩ wa cities iria tũratũũra. Mũthamaki mũnene wa ita, igua tha tu Jehova, igua tha tu mũthamaki, igua tha tu Jehova Ngai, igua tha tu mũthamaki mũnene wa ita, etĩkĩra tu kũigua tha, etĩkĩra tu gũtuoera, etĩkĩra tu kũhonokia bũrũri waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Reku gũkorwo na indo cikũmera, reku Jehova Ngai gũkorwo na matunda mekũmera arĩ andũ aku Jehova Ngai thĩinĩ wa mwaka wa 2024, marĩrĩaga tu na makanyua na makona muoyo Jehova, makahota tu gũtũũra Ngai mũthamaki thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Oh my God and my Father, andũ aku nĩ makuĩte ngoro, andũ angĩ makoragana, makoraga athuri ao, makoraga atumia ao, angĩ makoraga ciana ciao nĩ ũndũ wa kwaga irio cia kũmahe, nĩ ũndũ wa kũremwo nĩ kũrĩa nyũmba, mageka ciĩko cia kwĩnina nĩ ũndũ nĩ makinyĩte mũico. Jehova Ngai, ndũgetĩkĩre kũnina bũrũri ũyũ waku, ndũgetĩkĩre kũnina Jehova Ngai mũgũnda ũyũ waku Jehova Ngai, ndũgetĩkĩre tu kũnina. My God and my Father, tũiguĩre tha, tũiguĩre tha, tũiguĩre tha, tũhonokie Ngai, honokia ciana citũ, honokia ciana citũ, honokia bũrũri ũyũ witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, katika jina la Yesu Kristo.
rekuko na gucangararuka rĩngĩ, rekuko na gĩkeno rĩngĩ. Jehova Ngai mũnene wa ita, reku andũ aku magĩe hinya rĩngĩ. Arahũra bũrũri ũyũ Ngai, warahũra rĩngĩ Jehova, arahũra Ngai mũthamaki. No tũme tukũgĩe na muoyo, ũtũme tukũgĩe na muoyo Jehova, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũtũme tukũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro, tondũ wewe Ngai na wewe Mwathani, gũtirĩ ũndũ ũkũremaga Ngai. We nĩ ũhotaga mothe, we nĩ ũhotaga mothe Jehova Ngai, na ũhote kũgarũrania maũndũ Jehova Ngai, na ũhonokie bũrũri ũyũ witũ. Ndũkareke tũingĩre exile nĩ ũndũ wa Jehova Ngai wa mathirĩ. Ndũkareke Ngai tũtuĩke a gũtahwo, ndũkareke bũrũri witũ ũtahwo Jehova Ngai nĩ andũ a ndũrĩrĩ na nĩ andũ a mabũrũri mangĩ. Jehova Ngai, iguĩra bũrũri ũyũ witũ tha, ũiguĩre tu mũthamaki, ũiguĩre tha Jehova Ngai, na tuĩke wa kũũhonokia. Ũhonokie mwene hinya wothe, ũhonokie Jehova Ngai. Nĩ tũiguĩte matisho, nĩ tũiguĩte letters, nĩ tũiguĩte ngumo, tũkaigua gũkĩario atĩ bũrũri wa Kenya nĩ ũgĩte mathirĩ maingĩ, ũkaremwo Jehova Ngai nĩ kũrĩha, na tũkaigua nĩ tũgũtahwo Jehova Ngai mũthamaki. Ndũgetĩkĩre tũingĩre exile, ndũgetĩkĩre tũingĩre exile, ndũgetĩkĩre tũingĩre ũkombo-inĩ. Jehova Ngai, tũiguĩre tha, iguĩra bũrũri ũyũ waku tha, reke ũkona gwĩtigĩrwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Andũ aya magwĩtigĩre na mamenye we nĩwe Ngai igũrũ wa bũrũri witũ, mamenye we nĩwe Ngai igũrũ wa thamaki othe, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. We heanaga indo ciothe, tokia bũrũri ũyũ Ngai, wekere maũndũ mothe. Reku ũkorwo na livestock, reku kũmere mbembe Jehova Ngai na mboco, reku kũmere Jehova Ngai indo ciothe Ngai iria cihandagwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, na gũkorwo na kũgetha. Oh my God and my Father, nĩgetha bũrũri witũ Jehova Ngai ũhonokio kuma moko-inĩ ma thũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ĩtĩkĩra tu mũthamaki, twagũthaitha tu Ngai, twagũthaitha mũthamaki, twagũthaitha tu Jehova, twoka tu gũgũthaitha Jehova Ngai, ũtuĩke wa gwĩtĩkĩra gũtũhonokeria bũrũri, ũtĩkĩra tu wa gũtũhonokeria andũ aku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Reku gũkorwo na matigari tu, oh my God and my Father, arĩa mekuona ũhonokanio wa Ngai. Ngai ũkĩhonokia bũrũri ũyũ, Ngai ũkĩũkũra Jehova, Ngai ũkĩũtongia Jehova na mahiũ Jehova Ngai, na indo iria tũrĩmaga Jehova Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tondũ gũtirĩ ũndũ Ngai ũremagwo, gũtirĩ ũndũ Ngai ũremagwo Jehova Ngai. Ũũ nĩguo twakũhoya, ũũ nĩguo tu twakũhoya. Tũiguĩre tha Ngai, tũiguĩre tha tu Jehova, tũiguĩre tha Ngai. Ithuĩ twĩ a Kenya Jehova Ngai, tuoka ũmũthĩ, ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ nĩ tuonete na tũkaigua Jehova Ngai, na tũkamenya Ngai ũrĩa we wĩkaga rĩrĩa andũ aku Jehova Ngai makũrakaria. Nĩ tuonete marakara macio magĩka maũndũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ĩtĩkĩra tukũgĩa na tha, tũiguĩre tha tu Jehova, ĩtĩkĩra tukũgĩa na tha ciaku Ngai, cituĩke cia gwĩtĩkĩrĩka mũthenya wa ũmũthĩ, cituĩke cia gwĩtĩkĩrĩka ũtukũ wa ũmũthĩ, na tũkĩrũgia mwaka ũyũ Ngai. Oh my God and my Father, gũkorwo na tha ciaku Jehova Ngai, oh my God and my Father, na gũkorwo na ũhonokanio waku, tondũ we wĩ Ngai,
wewe muthamaki, we uthamakaga Jehova Ngai, we nĩ ũrathamaka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, na nowe ũkĩhota maũndũ mothe. Ndagoca rĩtwa rĩaku Ngai, ndarĩgoca ndarĩambararia Jehova Ngai, twĩta ndungata ciaku, twĩta anabii aku Jehova Ngai. Jehova Ngai, ũguo nĩguo twakũhoya, ũguo nĩguo twagũthaitha Ngai. Ĩtĩkĩra tukũgĩa na tha, ĩtĩkĩra tukũgĩa na tha, ĩtĩkĩra tukũgĩa na tha nĩ ũndũ wa bũrũri witũ Jehova Ngai, gũkorwo na ũhonokanio waku, ũhonokanio waku wonekane, guoko gwaku kũrĩa kũrĩ hinya Jehova Ngai, guoko gwaku kũrĩa kũhonokanagia Jehova, gũtuĩke gwa kuonekana mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndambararia rĩĩtwa rĩaku, ndarĩtĩĩa, ndarĩnyiheria, we wĩ igũrũ wa maũndũ mothe. Jehova Ngai, amũkĩra ngumo na ũgooci thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ.
gĩthamaka thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ngai cia kĩama ngai cia tradition iria cikoretwo cigĩthamaka thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na ingĩ nĩ cikoretwo kinya cikĩingĩrĩra kanitha wa Ngai. Tuĩka wa gũciangusha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, aria kiugo ũkĩharagania ngai icio iria cirugamĩte thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, iria cirugamĩte thĩinĩ wa matũũra maitũ, iria cirathamaka thĩinĩ wa cities citũ. Tuĩka wa gũciharagania na waria kiugo igũrũ wa kanitha wa Ngai thĩinĩ wa mwaka wa 2024 thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ũwarĩrie riri, ũwarĩrie hinya, warie gũthamaka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thiĩ mbere ya Ngai, ririkana kanitha witũ wa Kenya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, na ũharaganie ngai ciothe katika jina la Yesu Kristo. My God and my Father, nĩtũtuĩkĩte a kũmenya atĩ we wĩ Ngai igũrũ wa ngai ciothe. Nĩtũrĩkĩte a kũmenya Jehova wĩ Ngai igũrũ wa ngai cia tradition, igũrũ wa ngai cia kĩama, igũrũ wa ngai ciothe iria cirathamaka thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai cia Ũgĩkũyũ, ngai cia Kalenjin, ngai icio ciothe iria cirathamaka thĩinĩ wa kaunti ciothe 47, Jehova Ngai twacithũkangia, twaciharagania na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thamaka mũthamaki, thamaka igũrũ wa bũrũri wa Kenya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai ciothe nĩtũrĩkĩtie kũmenya ngai icio ti Ngai. Jehova Ngai, we nĩwe Ngai wa ma, we nĩwe igũrũ wa ngai ciothe. Jehova Ngai mũthamaki mũnene wa ita, twaharagania ngai ciothe, twacicina na mwaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twacithũkangia, twaciharagania rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Zitikũnyita magwate ciana citũ, zitikũnyita athuri aitũ, zitikũnyita atumia aitũ. Twaciharagania rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twatangatha citirĩ na hinya, citirĩ na hinya mũthamaki igũrũ wa kanitha waku, citirĩ na hinya Jehova Ngai igũrũ wa cities Jehova Ngai, citirĩ na hinya igũrũ wa matũũra maitũ, citirĩ na hinya igũrũ wa family citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ihinda na mathaa maya twahanda ũthamaki waku thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Twaria ũthamaki waku Jehova Ngai, ũthamake rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twahanda ũthamaki wa Ngai in the name of Jesus. Reku kanitha waku ũgĩe na hinya, reku kanitha waku ũgĩe na riri, reku kanitha waku ũkorwo na kuga thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thĩinĩ wa mwaka wa 2024 twaratha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, kanitha waku ndũkũhinyereria, kanitha waku Jehova Ngai ndũkuohwo rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kũrĩa kanitha ciohetwo, angĩ Jehova Ngai magaikio mĩhuko, magetwo mĩcemanio na makahakwo ihaki nĩgetha mainamĩrĩre ngai cia thĩ. Jehova Ngai twatangatha cio icio ciothe Jehova, twacituanga rĩu, twaciaragania rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũkĩarĩria bũrũri wa Kenya, twawarĩria rĩu, oh my God and my Father, kanitha waku ũrũme, kanitha waku ũgĩe na hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. My God and my Father, ithuĩ tũtikũikio mĩhuko, Jehova Ngai tũtikũinyereria nĩ athamaki a thĩ. Jehova Ngai mũthamaki mũnene wa ita, atĩ we watwaranire na Samuel ũkĩmũcagũra na ũkĩmũitĩrĩria maguta, na nĩkĩo aitagĩrĩria thamaki maguta, na nĩkĩo ataraga thamaki. Jehova Ngai mũnene wa ita, ihinda rĩrĩ Jehova Ngai, reku
reku kanitha waku ukora niguo ritaranaga thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, no ti kũhinyĩrĩria, no ti gũikia mĩhuko. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twakũra kanitha waku, twaũmunya kuma marima-inĩ macio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, na twaria ũhonokio thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, twaria ũhonokio mwerũ thĩinĩ wa kanitha waku, twaria kwarahũrwo wa kanitha waku wa Kenya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Reku kanitha waku ũthamake, reku kanitha waku ũthamake, tondũ we nĩwe Ngai igũrũ wa ngai ciothe. Tũtikũhinyĩrĩrio rĩngĩ, tũtigũikio rungu wa ngai ingĩ, tũtigũikio rungu Jehova Ngai wa thamaki a thĩ. Ndona nĩtũkũranĩte atĩ kanitha waku wĩna hinya, we Ngai we nĩwe ũrathamaka. Ũthamaki waku nĩ wa tene na tene, na ũthamaki waku Jehova Ngai ti wa gũikio rungu wa thamaki, ti wa gũikio rungu wa ngai cia thĩ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, Jehova Ngai araũra kanitha waku, reku ũthamaki waku ũthamake, reku ũthamaki waku wonekane Jehova Ngai mũnene wa ita, tondũ watwĩtire tũkũre kĩrĩndĩ. Oh my God and my Father, na nĩtuonete kanitha ũkĩohwo, tũkona kanitha ũkĩhingĩrĩrio, tũkaigua maũndũ Jehova Ngai, wakona kũgiranio Jehova Ngai, wa kũgoca, wakona kũgiranio, wa gũthiĩ makurusedi Jehova Ngai. Kanitha waku nĩ wohetwo Jehova ihinda rĩna mathaa maya tũkĩrĩkia 2023, twaria kwohorwo, twaria kwohorwo gwa kanitha waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mũgambo waku wĩiguĩkane thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mũgambo waku warie Jehova Ngai mũthamaki, arahũra anabii thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, arĩa marĩrathaga matarĩ na guoya, arĩa marĩrũgamaga Jehova makaria uge waku matarĩ na guoya. Arahũra apostles arĩa marĩrũgamaga makaria kiugo gĩaku matarĩ na guoya. Arahũra ainjilisti, arahũra arimũ a kiugo gĩaku, arahũra ahunjia arĩa matarĩtigagĩra makaria kiugo gĩaku na ũrũme, tondũ we wĩ Ngai mwene hinya, we wĩ Ngai mũtũrania mbara. Onekana Jehova, onekana thĩinĩ wa bũrũri witũ, onekana Jehova Ngai. Reku ũtuĩke wa gũtĩĩka, reku ũtuĩke wa gũtĩĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, tondũ we wĩ mũthamaki igũrũ wa thamaki. We nĩwe wathaga thamaki, ũkamahengera ũũgĩ wa gwathana, na ũkamaitĩrĩria maguta maku. Jehova Ngai onekana, onekana Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Oh my God and my Father, kanitha waku Jehova Ngai, reku ũkona kũhonokanio Mount Zion Jehova Ngai, karo-inĩ ciaku Jehova Ngai, reku gũkoragwo na matigari thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, karo-inĩ ciaku Jehova Ngai, thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Reku hinya waku wonekane thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, ũhonokanio waku wonekane. Reku andũ aku makoragĩra Jehova Ngai mathiĩte hekaro-inĩ icio makahonokio Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, tondũ we wĩ Ngai mwene hinya, we wĩ mũtũrania mbara, ũrũaga mbara ciothe na ũkahotana. Rũĩrĩra rĩu kanitha waku no ũhonokie, tũkĩrũga mwaka ũyũ Jehova Ngai, ũhonokanio waku thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ũtuĩke wa kuonekana
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, tondũ wewe Ngai na wewe mũthamaki, wewe mũtorania bara, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, katika jina la Yesu, in the name of Jesus, in the name of the Lord. Oh my God and my Father, rekukanitha waku korona save in the name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo, kwa maana wewe ni Mungu mkuu na wewe ni mfalme wa falme, unaweza yote na ufananishi na kitu chochote kile, na kuheshimu mfalme na kuinua Yesu in the name of Jesus. Asante kwa ufalme wako, asante Yesu Kristo kwa kanisa lako Yesu Kristo, in the name of Jesus. Thank you God. Waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Kama unaweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Unaweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Watosha, watosha, watosha Mwokozi, watosha mambo yote, wewe mwaminifu. Unatosha, watosha, watosha, watosha Mwokozi, watosha mambo yote, wewe mwaminifu. Unatosha, watosha, watosha, watosha Mwokozi, watosha mambo yote, wewe mwaminifu. Tugathiĩ na mbere na prophecy ya bũrũri witũ wa Kenya, arĩa maikara macereirwo, tũraruta ũnabii wa bũrũri wa Kenya. Praise the name of the Lord. Nĩ kũrathĩra tũrarathĩra bũrũri wa Kenya, na nĩkĩo ũrona tũkuĩte bendera ya Kenya, tondũ tũkuĩte bũrũri wa Kenya nĩguo ũyũ wĩ haha. Praise the name of the Lord. Na nĩguo tũrarathĩra, twahotithio kũrathĩra igũrũ wa bũrũri wa Kenya, igũrũ wa athamaki. Praise the name of the Lord. Na twahotithio kũrathĩra igũrũ wa kanitha wa Kenya, na tũraikĩra rĩu iratha rĩa gatatũ. Praise the name of the Lord. Tondũ nĩ ithuĩ twĩtĩtwo torĩa twathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia chapter 37, tũgũthoma hau kuma 14 na twathiĩ tũthomete. Praise the name of the Lord. Na nĩ ithuĩ Hezekia wa mũthenya wa ũmũthĩ, mũnabii wa mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩkĩo tũkĩte kũratha, tũkĩrathĩra mwaka ũyũ ũkiuga ũthire, tukarathira mwaka wa 2024 uria kurari tigo gakorwo mwaka wa 2024. Praise the name of the Lord. Tondu Ngai ni agutuiguira tha anokie bũrũri witũ wa Kenya na twike wa gwĩka maũndũ manene. Hallelujah. Twenda kuratha iratha rĩa gatatũ rĩrĩa tũgũthoma thĩinĩ wa Isaia chapter 37 thĩinĩ wa kamũhari ga 30 karĩa twerwo mwaka wa mbere. Praise the name of the Lord.
rĩngĩ no ikare thĩ ĩkono anoga nĩgetha tũrathere ya mũico nĩ ũndũ andũ arĩa moka macereirwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thĩinĩ wa Isaiah chapter 37 tũcokere hau 30 tuonio Ezekia akĩhoera bũrũri wake, na ithuĩ tũrahoera bũrũri wa Kenya, na twarĩkia kũhoera twerwo kwĩna resort. Praise the name of the Lord. Na cio resort nĩ ici, twerwo mwaka wa mbere thĩinĩ wa Isaiah 37 verse 30, this year you will eat that grows by itself. Praise the name of the Lord. Mwaka wa mbere nĩ ũrĩrĩaga kĩrĩa kĩrĩmeragia. Praise the name of the Lord. Kĩrĩa kĩrĩkũragia nĩ ũrĩrĩaga. Praise the name of Jesus. Naguo mwaka wa mbere nĩguo ũyũ tũrarĩ. Hallelujah. Kuma twacagũra our president na tũgĩcagũra arĩa othe marathamaka thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Mwaka wa mbere nĩ ũhĩtũkĩte na Ngai nĩ atũhotithĩtie ona economy nditũ, Ngai akameria indo tukarĩa. Praise the name of the Lord. Koguo mwaka wa mbere twacokeria Ngai ngatho tondũ nĩ atũhotithĩtie. Tũkerwo tũrathĩre mwaka wa kerĩ, tũkerwo naguo mwaka wa kerĩ, the second year, what spring from that. Praise the name of the Lord. Koguo mũrĩrĩaga kĩrĩa kĩriumaga kuma hau. Praise the name of the Lord. Koguo kĩrĩa Ngai aramerithirie mwaka ũcio tũrarĩ ho. Hallelujah. Mwaka ũyũ wa kerĩ tũrarĩa kuma maciara-inĩ macio. Praise the name of the Lord. Koguo nĩ gũkorwo na grace ya magegania ĩrĩa ĩrĩtũheaga kĩrĩa tũrabatara, tondũ mwaka ũcio Ngai nĩ amerithĩtie. Praise the name of the Lord. Koguo nĩ tũgũkorwo tũkĩrĩa kuma hau. Hallelujah. Naguo mwaka wa gatatũ tũkerwo nĩguo tũkũhanda. Hallelujah. Na tugethe. Praise the name of Jesus. Naguo nĩ tũkũgĩa na magetha maingĩ, tũrĩe na tũhũne. Praise the name of Jesus. Nake Ngai ũgĩthiĩ hau mbere akauga atĩ nĩ gũkorwo na remnant thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Praise the name of Jesus. Nĩ gũkorwo na matigari marĩa megũtigarwo mamenye atĩ Ngai nĩ ahonokanagia ona kwĩna economy nditũ. Praise the name of Jesus. Ona twĩrĩtwo nĩ tũgũtahwo, Ngai nĩ ahonokanagia. Hallelujah. Na tũkerwo in Mount Zion, thĩinĩ wa hekarũ ya Ngai nĩ gũgũkorwo na kĩ? Na survivors. Praise the name of the Lord. Arĩa mekũhonoka. Hallelujah. Koguo thĩinĩ wa kanitha wa Ngai nĩ gũgũkorwo na andũ arĩa mekũhonoka, ona gwakorwo kũhuana atĩa no tũkũhonoka. Praise the name of Jesus. Ana mabatia maguta, tuga atĩ mabatia maguta gũgakorwo na gas ya gwĩkĩrwo ngari. Praise the name of the Lord. Mabatia gas ũkomera na technology, maĩ nĩ marĩtwaraga ngari. Praise the name of Jesus. Koguo Ngai akahonokia bũrũri wa Kenya o ũguo. Praise the name of the Lord. Koguo ndĩrenda tũrathĩre iratha rĩa gatatũ, na thĩ iratha rĩrĩ tũkorwo tũkĩrathĩra bũrũri wa Kenya thĩinĩ wa mwaka wa 2024. Ngai nĩ ekũmerithia indo iria tũkũrĩa. Praise the name of the Lord. Nĩ gũgũkorwo na grace ya magegania ya ũtonga ana gwakorwo gwĩ kũritũ. Praise the name of the Lord. Tondũ tũtirĩ na guarantee atĩ maguta nĩ mekũgũa. Hallelujah. No ana mambatĩra Ngai amerithie indo, agũkorwo na grace ya uheani. Praise the name of the Lord. Grace ya ũtonga, Ngai atongia bũrũri wa Kenya ona gwakorwo economy nditũ, gũkorwo na ũtonga wa magegania. Praise the name of the Lord. Tondũ kwĩ mũndũ wahandire hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na bũthĩ na akĩgetha o ihinda ta rĩu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Koguo ona ithuĩ ona gwakorwo gwĩ kũritũ, ithuĩ tũkũhanda, tũrĩe na tũnyue o ũguo kũhuana. Praise the name of the Lord. Ũkinya mwaka wa gatatũ ũkinye, mwaka wa gatatũ wakinya, nake Ngai nĩ ũkorwo twahanda na tũkorwo twagetha na tũkorwo twĩna irio cia kũrĩa mwaka wa gatatũ, mwaka wa kana na mwaka wa gatano, nĩgetha tũkorwo na gũkorwo ũcagũrani ũngĩ mwerũ. Praise the name of the Lord. Koguo president witũ wa Kenya tondũ nĩ njũĩ nĩ aratũigua harĩa hothe arĩ, atũtwarithia wega no tũkamũcokia. Praise the name of Jesus. No aga gũtũtwarithia wega ũmenye nĩ tũgeciria ũndũ ũngĩ. Hallelujah. Tondũ nĩ atwĩrĩire agĩtwĩra atĩ nĩ ũkona bottom up. Hallelujah.
bottom up. Praise the name of the Lord. Kogo ni atuecirie bottom up yo tondu gwakona top bottom ni tukona gucenjia. Hallelujah. No ihinda rĩrĩ twenda kũrathĩra bũrũri wa Kenya. Hallelujah. Ameni nĩkenagira Ngai tondu ngoragwo like father like son. Nĩkĩo ũkoraga ndĩna ũrũme mũingĩ ũguo ndimakaga. Hallelujah. Tondu kũrĩa tumĩte nĩguo tũrutĩtwo kwaga guoya. Hallelujah. Tondu Ngai nĩ mũnene. Rĩu ndĩrenda tũrathĩre gũkorwo na supply ya need, supply ya ũtonga, supply ya finances, supply ya mawĩra. Praise the name of the Lord. Ciana citũ, youth, young generation, aria turerete, aria tuciarite, makarĩkia mathukuru, Ngai arute supply ya mawĩra. Praise the name of the Lord. Ngai arahũre maũndũ mangĩ merũ. Aria tuhikanĩtie na aria tutahikanĩtie, Ngai arahũre ũndũ ũngĩ mwerũ. Praise the name of the Lord. Nigetha mohiki marume, tondu nĩtũĩ mohiki no magwe kũngĩaga irio cia kũrĩa. Praise the name of the Lord. Kana te evangelist, we no ikare kwa mũthuri waku ũkĩrarĩra no uinũkire kwanyu. Hallelujah. Kũngĩkorwo kwĩna thĩna nĩ ũkuona mohiki magĩka atĩa magĩthira. Nĩkĩo tũrenda tũrathĩra bũrũri wa Kenya gũkorwo na supply. Hallelujah. Gũkorwo na mawĩra. Ngai arute tũndũ tũngĩ twerũ. Praise the name of the Lord. Nigetha tuhote kuhotithio mwaka wa 2024 tũrĩkie wega, tuingĩre mwaka wa gatatũ, mwaka wa kana, na mĩaka ndĩikaraga mũno, nĩ ĩthiaga na ihenya. Hallelujah. Mwaka wa gatano ũthiĩ nigetha tuone ũrĩa tũgũkorwo tũkinyĩte, nigetha tũcoke ndebe-inĩ. Hallelujah. Mwathani witũ agocwo. Koguo ndĩtũkĩre na igũrũ tũrathĩre rĩa mũico nigetha hengere Pastor Lucy, nake nĩke ekũhengera arĩa megũtongoragia thĩinĩ wa kesha ya mũthenya wa ũmũthĩ, nigetha matwarithie hau na mbere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũkĩre tu tũkĩtĩkĩre kũrathĩra ciana citũ, tũtĩkĩre kũrathĩra young generation a bũrũri witũ wa Kenya, atwarithia a nduthi, arĩa makoragwo na tũbiacara tũnini, arĩa mendagia njũgũ karanga, arĩa mendagia meroni, na arĩa mendagia matunda makiũrũragia, arĩa mendagia kahũa. Mũrĩmi ũcio mũnini tũmũririkane, tuge atĩ Ngai arute njĩra ĩngĩ njerũ ya gũkorwo na mawĩra na gũkorwo na finances, nigetha bũrũri witũ ũrũme na young generation marume, ona ithuĩ akũrũ tũkorwo na gĩkeno nĩ ũndũ wa ciana citũ citheremete. Praise the name of the Lord. Tuheo worship ĩmwe tũikĩre thĩinĩ wa kũratha rĩa gatatũ na nigetha tũthiĩ hau hangĩ. Watosha
Bũrũri wa Kenya, rathĩra nĩ ũndũ wa young generation, ciana ciaku, rathĩra nĩ ũndũ wa mũrĩmi mũnini, rathĩra nĩ ũndũ wa mũtũrĩre waku, ũrathĩre bũrũri wa Kenya mwaka wa 2024 gũkona supply ya mawĩra, gũkona supply ya ũtonga, gũkona supply ya irio, gũkona supply ya ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arĩria bũrũri wa Kenya ihinda rĩrĩ, tondũ we nĩwe Hezekia, we nĩwe mũnabii wa mũthenya wa ũmũthĩ, we nĩwe wĩtĩtwo nĩgetha ũke ũrute ũnabii nĩ ũndũ wa mwaka wa 2024, ũkĩhoera mwaka wa 2024 no tuĩke wa kũrathĩra, na ũrĩa ũkũrathĩra nĩguo gũgũtuĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. My Father and my Father, my God and my God, katika jina la Yesu Kristo, mkesha wa siku ya leo, in the name of Jesus Christ, nakubuka oko the King of Glory, young generation, in the name of Jesus, wenye wamesoma wamekosa makazi, oko the King of Glory, Jehova gaitwa maririkana idarere, Jehova gai mwaka wa 2024 rekukona supply ya mawera, Jehova gai uhonoke young generation, uhonoke ciana citũ, uhonoke rũciaro rwitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Honokia mũrĩmi mũnini ũrĩa wendagia kũu, Jehova Ngai thoko-inĩ, ũkĩakororia meroni, Jehova akororia matunda, akororia cũrũ, Jehova Ngai mũnene wa ita, ũkĩakahihia mbembe thoko-inĩ, nĩ wa kwendia gwa ibanda, Jehova Ngai maririkane othe, Jehova Ngai mwaka wa 2024, Jehova Ngai mahonokie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, gũkona supply ya ũtonga waku, Jehova thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũguo nĩguo twarathĩra bũrũri witũ, Jehova Ngai, twarathĩra mũrĩmi mũnini, Jehova Ngai mũnene wa ita, warũrũke Jehova Ngai na wĩingĩre tũbiacara tũu, Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, na ũtũme kũgĩe na muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, ũtũme gũkona multiplication in the name of Jesus Christ ya kĩndũ kĩu menakĩo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Oh my Father and my Father, ũrĩa mahatarĩrĩka Jehova Ngai mwaka wa 2023, Jehova Ngai twaratha rĩu thĩinĩ wa mwaka wa 2024
matikwatirĩrio rĩngĩ Jehova. Maiguĩra tha Ngai, maiguĩra tha Jehova Ngai. Acio Ngai matwarithagia bodaboda, Jehova Ngai mũnene wa ita. Oh my God and my Father, twakũrĩra nĩ ũndũ wa Jehova Ngai, twakwaya nĩ ũndũ wa Jehova Ngai. O maiguĩre tha Ngai, o maiguĩre Jehova Ngai, waroroke Jehova Ngai thĩinĩ wa wĩra wao. Oh my Father and my Father, no rathime wĩra o ũcio Jehova Ngai, gũkora na umithio mũthamaki mũnene wa ita. Mwaka wa 2024 mauge atĩ nĩ monete honokanio waku, mauge atĩ Jehova Ngai atĩ we nĩ honokanagia, mauge Jehova atĩ we wĩ Ngai igũrũ wa ngai ciothe, nĩ ũndũ wa honokanio waku Jehova. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, ĩtĩkĩra kwarũrũka Jehova Ngai thĩinĩ wa mawĩra ma andũ aku thĩinĩ wa mwaka ũyũ wa 2024. Ũtuĩke wa kwĩonania igũrũ wa mawĩra macio Jehova, gũkona supply ya magegania, gũkona supply nene Jehova, otore waiguire Hagai Jehova Ngai kũu werũ-inĩ Jehova Ngai, ũgĩtũthura maĩ Jehova Ngai thĩinĩ wa werũ Jehova Ngai. Ĩtĩkĩra thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya mwaka ũyũ wa 2024, ũtuĩke wa gũtithũra ithima Jehova. Oh my God, oh my Father, ithima cia muoyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. No tũme andũ aku Ngai magĩe na muoyo, magĩe na hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mauge atĩ we nĩ honokanagia, mauge atĩ we nĩ wĩkaga maũndũ manene Jehova Ngai mũnene wa ita. Mone honokanio waku, mone ũtugi wa magegania thĩinĩ wa wĩra wa Jehova, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Gĩtue gũkorwo na riri wa magegania. Oh my Father and my Father, kũrĩa andũ aku Jehova Ngai, na kũrĩa arĩa Ngai wamũrĩte thĩinĩ wa matigari ma andũ aku, thĩinĩ wa hekarũ ciaku Jehova, iria cioyagwo na mana roho reku Jehova Ngai mũnene wa ita. Gũkona supply in the name of Jesus, gũkona supply yaku mũthamaki mũnene wa ita. Ona kanitha waku Jehova Ngai, reku gũkona supply ya magegania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tuone honokania waku thĩinĩ wa mwaka ũyũ tũraikĩra Jehova Ngai, honokanio waku wa magegania, ũtugi wa magegania, hinya wa magegania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũma araika aku Ngai akũhonokania Jehova Ngai, moke magĩtharaga arĩa marĩ aku Jehova Ngai, matigatuĩke a kũninanĩrio na thĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Moke magĩtharaga Jehova matigari Jehova Ngai. Oh my Father, my Father, nĩgetha kanitha-inĩ waku gũkorwo kũrĩ arĩa Ngai mekũhonoka, gũkorwo kũrĩ arĩa mekũruta wĩira atĩ mwaka wa 2024 nĩ tuonire honokanio waku, atĩ mwaka wa 2024 nĩ tuonire hinya waku, atĩ mwaka-inĩ wa 2024 we nĩ wekire ũndũ mũnene. Reku gũkona wĩira arĩa marerutaga wĩira nĩ ũndũ wa generation na generation, arĩa megũka Jehova Ngai makauga atĩ we nĩ honokanagia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, tondũ we wĩ Ngai wĩiguaga tha, na tha ciaku Jehova Ngai nĩ nene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tha ciaku Jehova Ngai, oh my Father, my Father, ĩtĩkĩra tũcitĩkĩrĩrĩke tu, oh my God and my Father, kũrĩ arĩa marĩ aku Jehova Ngai, na kwĩ matigari maku Jehova Ngai
thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, tondũ we wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai mũtugi. In the name of Jesus, tũtikĩriganĩrwo kũririkana arĩa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, arĩa mekũu nja cia bũrũri, arĩa mathiĩte kũmathia Jehova Ngai, onao Ngai twamaririkana, reku Jehova Ngai ũmahonokerie kũu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, onao mauge Mũthamaki kwĩhonokanio waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, onao Ngai Mũthamaki marute Jehova Ngai, oh my Father, kuma menyamariko Jehova Ngai, na ũtuĩke wa kũmahonokia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, tondũ we wĩ Ngai na we ũtũũraga tene na tene, we nĩwe twatĩĩa, we nĩwe twambararia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Amũkĩra ngumo na ũgooci, amũkĩra ciothe nĩ ciaku, tondũ we wĩ Ngai mũnene, we wĩ Ngai mũtugi, we wĩ Ngai wĩkaga magegania na ũgeka maũndũ manene na maũndũ matarĩ maiguo, maũndũ matarĩ monekana. Macio nĩmo ũratwĩrĩra Jehova Ngai atĩ nĩ mũgwĩkĩra andũ aku Jehova Ngai arĩa mahoyaga na roho Jehova. In the name of Jesus Christ, in the name of the Lord, gĩtuĩke wa kũhingia tũkĩingĩra mwaka wa 2024 thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Asante Mungu, asante Mfalme, wewe Mungu mwenye nguvu na mshindi wa wasindi, na tukuza jina lako na riabudu Mfalme, katika jina la Yesu. Thank you Jesus, thank you Father, thank you God, we worship your name.
ũhotaga Ngai mũnene we nĩ ũhotaga Hallelujah we nĩ ũhotaga nĩ hinya arĩa maremaga mũndũ we nĩ ũhotaga we mũtheru we nĩ ũhotaga Hallelujah we nĩ ũhotaga marĩa maremaga mũndũ we nĩ ũhotaga ũhotaga Baba we nĩ ũhotaga Hallelujah ũhotaga nĩ hinya marĩa maremaga mũndũ we nĩ ũhotaga nĩ ũhotaga kĩhoti wa maũndũ mothe nĩ ũhotaga we mũthamaki wa thamaki nĩ ũhotaga we Ngai gũtarĩ ũngĩ ũngĩigananio nawe nĩ ũhotaga we kĩhumo gĩa tha na gĩa thayũ nĩ ũhotaga we wĩ igũrũ mũno makĩria nĩ ũhotaga Ngai mũnene kũrĩ ngai iria ingĩ ciothe nĩ ũhotaga marĩa ithuĩ takĩrĩndĩ tũngĩremwo Mwathani nĩ ũhotaga marĩa mothamaki ma thĩ maremetwo Jesũ witũ nĩ ũhotaga Ngai mwene hinya wothe nĩkĩo tũrakũnengereria bũrũri witũ nĩkĩo twakwĩhokera maũndũ macio mothe Mwathani twakwĩra nĩ tondũ nĩ tũĩ nĩ ũhotaga Jesũ witũ twĩrĩithĩrie ta bũrũri Mwathani tũmenyerere ta bũrũri nĩ tondũ wa ũtugi waku Ngai twĩtongorerie mũthamaki wa thamaki werũ-inĩ ũyũ Jesũ witũ nĩ tondũ wĩ kĩhoti igũrũ rĩa mothe Baba na gũkinya handũ ũkorwo athuri mariganĩirwo nĩwe na gũkinya handũ atumia mariganĩrwo nĩwe na gũkinya handũ mothamaki mothe mariganĩrwo nĩwe na gũkinya handũ ona ciana cia ngenge anake na airĩtu mariganĩrwo nĩwe na kĩhoti wa mothe wĩna hinya wa gũcokia rũũru rwaku Ngai wĩna hinya wa gũcokereria kĩrĩndĩ gĩaku Ngai wĩna hinya mũthamaki wa thamaki ithe witũ wa gũtũcokeria gĩkeno bũrũri-inĩ wa gũtũcokeria gĩkeno gĩa gũtungata bũrũri-inĩ Mwathani wa gũtũcokereria gĩkeno-inĩ gĩa ũtungata waku Mwathani tũtige gũikara ta tũrĩ bũrũri bogeni na twĩ bũrũri ũrĩa twamũrĩire Mwathani tũgũtĩagĩra kuo tũkũgocagĩra kuo mahinda marĩ mothe nĩ tondũ gwakinya nĩ mĩrimũ Ngai we nĩ ũhotaga kũhonia Jehova gwakinya nĩ mathĩna gatũrũme we nĩ ũhotaga kũninĩra kĩrĩndĩ gĩaku gwakinya nĩ marĩa maragia kĩrĩndĩ gĩaku Jehova re mĩikoroko mĩambata mũthamaki wa thamaki we wĩna hinya wa gũthondeka njĩra wĩna hinya wa kũiganania ithũngũri ciothe wĩna hinya wa gũtũgũta njĩra iria itaragereka Baba na gũcitua ciagĩtwo Mwathani twĩ bũrũri-inĩ witũ Ngai twĩ bũrũri-inĩ witũ Mwathani nĩ watwĩrire tũkĩambĩrĩria mwaka ũyũ atĩ nĩ mwaka wa mahenya nĩ mwaka wa gũikara twĩhũgĩte nĩ mwaka wa gũikara Ngai ithe witũ tũrĩagairwo tũrũgamĩte Mwathani Jesũ witũ mwene hinya wothe ithe maya matigĩkĩkĩte tũkĩonaga ithe maya matigĩkĩkĩte tũrĩ mũhuro ũyũ wa riũa ithe ndũgĩtũmĩte tũkorwo muoyo Baba twĩonere Ngai ithe witũ ũrathi waku ũkĩhinga nĩ tuonete mũthamaki wa thamaki nĩ tuonete Jesũ witũ atĩ we ũrĩa Ngai ithe witũ wĩrĩte Isiraeli aku Jehova atĩ nĩ ũrĩ mahithũragĩria hitho ti-itherũ ndũrĩ watũhitha ndundu ti-itherũ Ngai ithe witũ ndũrĩ watũhitha ũhoro wa matu-inĩ Jesũ witũ nĩ ũrekete tũikare ũtheri-inĩ tũkona hinya waku ũgĩtũrũĩrĩra nĩ tondũ ona kwagĩa moritũ Ngai na ũratũrũĩrĩire kwagera mathĩna-inĩ Baba kwagĩa na ihuhũkanio Ngai witũ na ũkoretwo ũrĩ o Ngai hatirarĩ haũthũ Jehova
lakini imegharimu mkono wako Jehova, imegharimu nguvu zako Jehova, imegharimu mfalme wa amani, mwangaza wa neno lako Jehova, kufika mahali tumefika. Si kwa bidii yetu Jehova, si kwa vile tumejitahidi mfalme, lakini ni ukuu wako, ni ukuu wako Jehova. Hakika wewe ni mwema, hakika wewe ni mwema, hakika wewe ni mwema. Haijawa rahisi Jehova, utikoretwo gwika ũhũthũ, utikoretwo gwika ũhũthũ, utikoretwo gwika ũhũthũ. No nĩ tũragũcokeria ngatho, nĩ tũragũtĩĩa Mwathani, tondũ ũhoro ũyũ nĩ watwĩrĩte, ũhoro ũyũ nĩ warekete matũ maitũ maigue, nĩ warekete ngoro citũ imenye atĩ kũrĩa tũragerera nĩ werũ-inĩ. Wĩiyũrĩte mĩigua, wĩiyũrĩte ithũngũri, wĩna riũa rĩingĩ, no nĩ ũgũtũhotanĩra. Nĩ twagĩgũcokeria ngatho, nĩ twagĩtĩĩa rĩĩtwa rĩaku, kuona matukũ 365 nĩmo marathirĩrĩkĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Matigarĩtie mathaa Jehova, nĩ matigarĩte mathaa manini Ngai witũ, nĩgetha mwaka wa 2023 ũhuke, nĩgetha mwaka wa 23 ũriganĩre, nĩgetha mwaka ũyũ Ngai wa matu-inĩ, Jehova mũnene wa ita, ũtigwo arĩ rũgano mũthamaki wa thamaki meciria-inĩ maitũ. Ũndũ ũcio ti mũhũthũ Jehova, ũndũ ũcio Ngai wakwa rĩ, ndũngĩrekekire na icoka cia mũndũ, ndũngĩrekekire na ũũgĩ wa mũndũ. No ũtũgereirio nĩ gũkwenda tu Jehova, nawe ũgatwenda mũthamaki wa thamaki. Nĩkĩo tũragĩtĩĩa rĩĩtwa rĩaku, ũkauga we Ngai ndũmbĩtwo na moko ma mũndũ. Ũndũ ũcio nĩkĩo tũrũagĩrĩra ũtukũ na mũthenya. We Ngai ndũmbĩtwo na igera iria tuonaga na maitho. Ũndũ ũcio nĩkĩo ũteithagia arĩa marĩ mwena waku. We Ngai mwene hinya wothe ndũkomaga, ndũrĩ waga toro Jehova, Ngai mwega na mũtugi, ũkĩrũĩrĩra Jerusalemu ta ũrĩa ũraugire thĩinĩ wa Isaia 62 atĩ ha ũhoro wa gũtetera Jerusalemu, atĩ ndwĩkoma, atĩ ndwĩkira, atĩ ndwĩtiga kwarĩrĩria Jerusalemu. Nĩ tondũ wa ũnene waku Jehova, nĩ twagĩgũtĩĩa, nĩ twagĩgũtĩĩa. Twoiga wĩ Ngai mũnene, twoiga wĩ Ngai kĩhoti, twoiga wĩ Ngai mũtheru, twoiga wĩ mũthamaki wa thamaki, twoiga wĩ kĩhoti wa maũndũ mothe. We love you Jehovah, we love you Jehovah, we love you Jehovah, we love you Jehovah, we love you Jehovah. Tunakupenda mfalme mwema, tunakupenda Jehova, tunakupenda Mungu wa amani, tunakupenda wewe unayetujali, tunakupenda wewe uliyemtoa mwanao wa pekee kafa kwa ajili yetu Jehova Mungu wa Israeli. Tunakupenda wewe, ni baba yetu, tunakupenda wewe, ni mlinzi wetu, tunakupenda baba yetu, wewe ni mwangaza wetu wako Jehova. Nikio turagĩgũtĩĩa Ngai gĩkainĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani, tukiuga gũthera gũthera nĩwe, tukiuga gũthera gũthera nĩwe Jehova, tukiuga gũthera gũthera nĩwe Ngai, tukiuga gũthera gũthera nĩwe mwene hinya wothe, tukiuga gũthera gũthera nĩwe wetũire tene na tene. Ithe witũ kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ, Jehova, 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 nĩ igongona rĩrĩkũ tũngĩkũrutĩra Mwathani rĩgũkenie Jehova?
watiga kuma ngoro-inĩ citũ tũkũrutĩra igongona rĩa ngatho tũkwĩra nĩ wagĩrĩire tũkwĩra nĩ watwĩkĩte o Mwathani tũkwĩra nĩ watũrũĩrĩire Jehova tũkwĩra nĩ watũhotanĩire tũkwĩra nĩ tuonete atĩ we ndũngĩringithanio na ngai ĩngĩ o yothe. Wĩ mũtheru Jehova, wĩ mwega Jehova, mwema, yu mwema Yesu, yu mwema, yu mwema Yesu, yu mwema, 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 yu mwema, yu mwema Yesu, yu mwema Yesu, yu mwema, yu mwema Yesu, yu mwema, yu mwema, yu mwema Yesu, yu mwema, yu mwema, Yehova yu mwema Yesu, yu mwema, yu mwema, yu mwema Yesu, yu mwema, yu mwema, yu mwema Yesu, yu mwema, yu mwema, yu mwema Yesu, yu mwema Yesu, yu mwema, yu mwema Yesu, yu mwema, yu mwema, yu mwema Yesu, mwema, yu mwema, yu mwema Yesu, yu mwema, yu mwema, yu mwema Yesu, maishani yu mwema, yu mwema Yesu, ndani mwangu yu mwema, yu mwema Yesu, yu mwema, yu mwema, yu mwema Yesu, yu mwema, yu mwema, yu mwema Yesu, natupenda yu mwema, yu mwema Yesu, yu mwema, yu mwema, yu mwema Yesu, mwema, yu mwema, yu mwema Yesu, yu mwema, yu mwema, yu mwema Yesu, we mwega, we mwega, we mwega Yesu, oh we mwega, we mwega, we mwega Yesu, we mwega, we mwega, we mwega
mwambie kutoka moyoni mwako, mwere kumori kuine wa ngoro yaku, reke utuike wĩira wa ngoro yaku, atĩ Ngai witũ nĩ mwega, reke ũmũrutĩrĩre igongona rĩa kũmwĩra nĩ wega, reke ũmũrutĩrĩre igongona rĩa kũmũtĩithia, reke ũmũrutĩrĩre igongona rĩa kũingĩra nyũmba-inĩ yake na ngatho cia kũmwĩra nĩ wega, nĩ tondũ nĩ mwega mũtũrĩre-inĩ waku. Reke rwĩmbo rũrũ rũtuĩke igongona rĩa ngatho kuma ngoro-inĩ yaku, ũkĩmwĩra nĩ wega, ũkĩmwĩra nĩ mwega.
wĩ mwega Mwathani, Thank you, Jesus. wĩ mwega kĩgongona gĩtheru, Wĩ mwega Ngai. wĩ mwega tu, wĩ mwega tu, Wĩ mwega. wĩ mwega tu, wĩ mwega tu, wĩ mwega, wĩ mwega Jehova, wĩ mwega ngoro-inĩ yakwa Mwathani, wĩ mwega, wĩ mwega Mwathani Ngai, wĩ mwega. Tumĩte kũraihu nawe Mwathani, ũnyitĩte guoko. Tumĩte kũraihu nawe Jehova, ũnyitĩte na guoko gwaku Ngai. Kareire werũ-inĩ mũnene Mwathani Jesu witũ, Ngai wakwa ũnyitĩte guoko. Ngai ndũrekete thĩ ĩno ĩmerie Ngai, ndũrekete gĩkuũ kĩmerie Jesu witũ, ona thengĩakwa na ingĩ magĩkua. Ndũrekete ruo Ngai ithe witũ rũmerie, ona thengĩakwa na ingĩ mena ruo mwaka ũyũ Jehova. Haleluya, wĩ mwega, ti-itherũ wĩ mwega Ngai wakwa. Nĩkĩo ndingĩnoga gũkwĩra wĩ mwega kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa. Ngai wakwa ndĩrakwambararia nĩ gũkũmenya, ndĩragũtĩĩa nĩ gũkũmenya mũthamaki wa thamaki. Ti-itherũ niĩ nĩ njamanĩtie nawe mwaka-inĩ ũcio, nĩkĩo ndĩrakwĩra wĩ mwega Ngai, nĩkĩo ndĩrakwĩra wĩ mwega mũthamaki wa thamaki, nĩkĩo itaranyihanyihĩrwo nĩ kiugo gũkwĩra wĩ mwega. Yakĩrĩte ngoro-inĩ yakwa Mwathani, ĩranjirĩire kũnina mwaka ũyũ Ngai, no kũgerera ũrĩithi wa mũthĩgi waku Ngai. Ti-itherũ wega waku nĩ ndĩwonete.